Makiaria maritũra-inĩ rĩa Kĩamũmbi Kiambu hĩndĩ ya kambe ya ũrigiti ũtarĩ marĩhi ũndũ ũmwe na wandĩkithia wa ciana iria cirĩ na wathe wa autism, anyiti itemi maugĩte marĩ na mwĩhoko atĩ kumana na kũhĩtũkio kwa watho wa mwaka wa 2025 wa kũnyitĩrĩra arĩa marĩ na mawathe nĩ megũkorwo makĩona motungata ma ũrigiti na njĩra hũthũ ta ũrĩa Nancy Njoroge, mũrũgamĩrĩri wa mũciĩ wa Agape Special Center, aratarĩria. Koguo aciari rĩ, kũringana na ũrĩa act ĩyo ĩhĩtũkĩtio, andũ arĩa mena mawathe nĩ marĩ teithagio mũno nĩ thirikari, na ningĩ ithuĩ ta caregiver, niĩ ndĩ ũmwe tondũ ngĩrĩ mũciari wĩna mwana wĩna autism, nĩ tũrĩteithĩkaga tondũ nĩ tũrekĩrĩrwo waiver, na ciana citũ nacio thirikari nĩ ciroraga ĩkahota kũmenya ciana ici ingĩtũmĩrwo diapers na ndawa, tarĩu nĩ twĩtagĩrwo rĩmwe kise, no twĩtagĩrwo o ũrĩa mũndũ tu wĩna certificate ĩyo. Francis Kariri ũrĩa nĩ abithaa kuma kanjũ ya andũ arĩa makoragwo na mawathe Kiambu akiuga atĩ watho ũyũ wanjia kũruta wĩra, andũ arĩa marĩ na mawathe nĩ marĩheagwo motungata ma ũrigiti matekũrĩha ta ũrĩa watho ũcio wathĩrĩire. Disability Act number 4 2025 ĩyo nĩyo act ĩrĩa twĩnayo njerũ, na act ĩyo rĩ nĩyo ĩrateithĩrĩria mũndũ wĩna wathe kũhota ku access, tondũ nĩ yugĩte mũndũ ũcio wĩna wathe ena right ya ku access health services for free. Koguo act ĩyo yanjia kũruta wĩra, andũ acio mena mawathe mekwanjia gũkorwo magĩkinyĩra ũrigitani na njĩra ya tũhũ na njĩra njega mũno. Aciari arĩa marĩ na ciana cirĩ na mawathe makiuga atĩ kuona motungata ma ũrigiti wa ciana icio rĩkoragwo rĩrĩ igũtha inene kũrĩ o amwe aingĩ makoragwo magũmĩirwo nĩ moritũ ma kĩmbeca. Twende kamputa ici mostly igekagwo matũra-inĩ rĩngĩ ta maita merĩ harĩ mwaka ka o rĩrĩa mangĩhota gwĩka, tondũ the more maroka kũrĩ andũ the more na ciana iraumĩra, tondũ nĩ aciari aingĩ mena ciana na rĩngĩ mũciari ona ndamenyaga thĩna wa mwana wake nĩ ũrĩkũ. Gũkĩrĩ ũguo, ataramu maugĩte nĩ ũgwati mũnene mũciari gũthiĩ na mbere na kũiga mwana ũrĩ na wathe mũciĩ, amwe athiaga na mbere na kwĩhĩrwo ithenya-inĩ rĩa kũmwethera ũteithio. Nyingĩ iria cigũkĩte ũmũthĩ rĩ nĩ ciana nene, ti ciana nini, na most of them rĩ riuma rita rĩao rĩa mbere gwĩkwo assessment, agakĩonania hena thĩna, tondũ rĩu mwana ũyũ atũrĩte na mũciari kuma mũnini nginya gakinya mĩaka 8 na 9 na 10 na ndarĩ athiĩ gwĩkwo assessment kana ũrimaga mĩtugo ya mwana kana mĩtugo ya mũndũ o wothe arĩ na autism, na tukahota gũka na kĩndũ twĩtaga intervention, tugoka na njĩra ya mũndũ ũyũ ateithĩke. Angĩkorwo nĩ gũthoma arathoma, tumenye agĩrĩirwo kũrutwo kĩ, agĩrĩirwo kũrutwo nũ na kũrĩ njĩra ĩrĩkũ. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kĩamũmbi gĩcigo-inĩ kĩa mbunge gĩa Kiambu taũni-inĩ, njĩtagwo Werũ wa Mwangi.